mathina maitu ni ati kuma mucaina oka thiini wa site ni akoretwo atuthukiire rera baruti iria akoretwo akihura already nyumba ni ciambiririe gwatuka ona hakuhi kugwa imwe. Undu uria ungi ni ati ona ng'ombe ni igite na horo wa gukua na ingi ikahuna rera ni twathukiirio na mathina maitu ni maria matukorete kuma kwi githii giki gia China. Maundu mamwe ni ta rukungu baruti maita maria mahingiriirio kuria mikaro-ini ire yao ni turona ni undu uria mahingite na tuturaga guku ni megutua moke uma ni ati gutire guku mutini ona atimia mayuire ha guti mutini uri ndagu ara marenda ni kiaunire ng'ombe ni kiahunire in fact gukwira oro wa madithemba andu a mathinjire mbori guku gutire warire nyama cianda ndagitari mwenyewe maugaga tutikare nyama cianda cina rukungu unginya ndu ugithituka in fact nakengurie ndagikorwo ng'ombe yathinjwo ni ratuka ndingirika na mburi ri cia itura riri ithuĩ mara maitũ rĩ mahana atia tata kwa machuchue ithuĩ athuri na atumia tũgatigwo gũkũ tondũ rĩu mwaciana twaikara ciana gũkũ rĩ ithuĩ ciana itigũgĩkua tũgĩkua ithuĩ tũgĩkiuga ithuĩ tondũ nĩ twagĩtuĩka tũtirĩ kĩene rĩ tũgĩtuĩka ithuĩ tũikara ciana ithuĩ tũgagĩtigwo ciana ciaiga cukuru okorwo nĩ hwainĩ mũndũ ethagĩra kwa mwana kũrĩa kũrara na twathi kwĩra nginya sub chief twera chief matituurikaga gutiri mundu mucaina uyu agurite mathanduku maigana ma gututhika nigetha tukemenye ati mathanduku ni magure twagikwe tugwithiku tuna mathina maingi tondu wa riri tariu ndingiciria kugia kana ndingigia tondu riri gakinya meri 3 gakauma.